Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ twĩkĩreka rĩa mũico harĩa tũthiaga na mbere na kwarĩrĩria maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ no mũthĩ tũrarĩrĩria maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ hinya wa ũndũrũme rĩa ndacũ nĩguo ndagĩtarĩ ararĩta na nĩ arangenia mũno nĩ ũndũ wa kuuga ũguo etagwo ndagĩtarĩ Ngeci wa Wambui nĩwe CEO Better Health Herbal Clinic na haha nĩgetha gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ we wĩna thĩna wa gũkorwo ũkĩaga mwana hinya wa ũndũrũme hinya wa mũtumia ndiũka mũtumia nĩ arĩ hinya na nĩ ũgũkorwo agĩtwĩra maũndũ macio mothe ũngĩkorwo na kiuria o gĩothe ũhũre thimũ ũngĩkorwo na kiuria o gĩothe ũhũre thimũ nĩgetha agũcokerie ĩmwe kwa ĩmwe hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twakorirwo tũkĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe koguo tũtiakorirwo tũgĩcokerio ciũrio nĩ ndagĩtarĩ no mbere ndaya Ngeci wa Wambui ũhoro wa rũcinĩ mwega no ngwako kwanyu nĩ kwega kwega biũ ulolo yole yole nĩ kwega mũno tugacokia ngatho na tugacoka nyiha mũno nĩ ũndũ wa gũkĩra ũkĩgeithania kamera ĩyo mbere yaku merere rĩtwa rĩaku nĩkĩ wĩkaga nĩgetha twambĩrĩrie nĩ ngatho cia mwanya mũno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ rũcinĩ rwega twarahũrirwo nĩ Ngai wega na twacokia ngatho na twaheo kanya kega gũkorwo tũkĩnyitithania mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ merĩ matatũ na njĩtagwo ndagĩtarĩ Ngeci wa Wambui director wa Better Health Herbal Clinic na Better Health Herbal Clinic kwa ndwetwo Kayole Masimba stage kũrĩa tũkoragwo kuo oro mũthenya na nĩ kuo ndauma thaa ici no kajam kauma Njogoo Road na bũrũri maũtĩra mwega mũno tondũ within wana wa mũndũ nĩ gũkinyĩte ndagĩkena mũno rĩu mũthenya wa ũmũthĩ rĩ nĩ mũthenya wa bata mũno nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ marĩa mangĩmomora mũciĩ na mangĩaka mũciĩ on Friday Saturday mũtongoria wa bũrũri nĩ kũndũ gwetagwo Embu na nĩ augire kaũndũ kega mũno atĩ ũngĩhe mũtumia gĩa kũrĩa wahe rũrĩrĩ wahe rũrĩrĩ no ũngĩhe mũthuri wahe unia ndeo rĩu na ngĩkena mũno tondũ aiguire hau na support ya atumia na nĩ ngoragwo ndĩ mwena wa atumia mũno nĩ macupporta mũno tondũ atumia nĩ rũrĩrĩ na nĩ bũrũri rĩu haha mũthuri nake agĩcoka ageria ndacũ Uyo nĩ rwagĩa tharagu ucio nĩ mũhũte nĩ mũhote ucio nĩ mũthiru tondũ ĩrĩa tũrarĩrĩria ũhoro wa male reproductive health kana ũgima mwega wa mwĩrĩ wa ũciari wa mũthuri twarĩrĩria ũhoro wa mũtumia mũkenu mũtumia wĩ mũkenu mũno ainaga kĩroko mũtumia ũkĩra rũcinĩ akanjĩrĩria karwĩmbo ũguo agĩthiĩ bafu akaina karwĩmbo agĩcoka kaina karwĩmbo tondũ wa mũciĩ wake wĩ mwega mũno mũtumia nĩgetha arerwo kwao na kwĩna gĩa kũrĩa kwĩna gĩa kũnyua kwĩna kĩnyũmba kĩnene mũno agacoka kauma kũu agathiĩ harĩa Kayole akahikĩra njamba itarĩ ona 10 itarĩ ona 10 tiria kwagĩte kwao tigia kũrĩa kwagĩte kwao no kĩrĩa akwagĩte kwao na nĩkĩo okire gwetha kwa mũthuri ũcio ahikire rĩu nĩguo mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda twarĩrĩrie ũhoro wa rĩa ndacũ kana mũndũrũme kwaga megutha na nĩ ũhoro ũnyitaga andũ aingĩ mũno na nĩ ngwambĩrĩria ũguo gakoya na mũndũ karamu no wandĩke harĩa igũrũ topic nĩ male reproductive health subtopic nĩ tweta rĩa ndacũ na rĩa ndacũ nĩ kũnyihia hinya wa ũndũrũme na hau nĩho ngwenda twarĩrĩrie mũno tuge atĩrĩrĩ tumĩta na gĩthũngũ hypogonadism hypogonadism nĩ hĩndĩ ya mwĩrĩ waku ũtarahota kũruta testosterone nĩ homoni ya mũndũrũme ĩrĩa tũmaga mũndũrũme akorwo tofauti na mũtumia nĩ ũngĩrora mũtumia nĩ akoragwo rĩngĩ ena ũthiũ muororo nĩ akoragwo wiki mũno nĩ akoragwo na soprano ndagĩaga nderu njamba ĩtuĩkaga njamba tondũ wa homoni ya testosterone ũkakora nĩ anji kuma njuĩrĩ nyingĩ mwĩrĩ nĩ atuĩka masculine nĩ anjĩrĩria kũruta nderu nĩ anjĩrĩria kwaria bass na mũndũrũme ũcio nginya nĩ anjĩrĩria gwetha authority ĩyo aramĩra tondũ homoni yake ya mũndũrũme ĩramuonithia we nĩ mũndũrũme thĩna ũyũ no wambĩrĩrie kuma hĩndĩ ĩrĩa fetal development kana hĩndĩ ya kana karakũra thĩinĩ wa nda kuma hau ũcoke ũke nginya puberty no wanjĩrĩria hau na no ũke nginya adulthood na rĩu tũkĩambĩrĩria kũmĩdiscuss thĩinĩ mũno nĩ ngwenda tũmĩambĩrĩrie tũkiuga mũndũrũme rĩ hĩndĩ ya enda ya nyina rĩ nĩ akoragwo na tũbegũ twĩtagwo testicles na nĩ akoragwo na penis cikũraga icio nĩ exterior genitals cia mũndũrũme hĩndĩ ya cirakũra rĩ hĩndĩ ũkorwo wena hypogonadism kana testosterone ciaku cikoretwo citararutwo cia kũigana hĩndĩ nĩ mwana arakũra no ũgĩke indo twaga ambiguous genitals ũtangĩhota kũmenya ũyũ nĩ mũndũrũme kana nĩ kairĩtu no agĩe genitals cia kairĩtu na nĩ mũndũrũme tondũ homoni ciake citirĩ ciahota kũ differentiate kana nĩ kahĩ kana nĩ kairĩtu agĩcoka nyingĩ gũciarwo mũciari nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrora to testicles nĩ agĩrĩirwo nĩ kũ decide ciagĩrĩirwo nĩ gũcuka
he kamuhuko twita scrotum kau niko ciumaga kuma haria ciatigana na higo cikambata testosterone kana hormone kiria testicles ciaikũrũka nginya mũhuko-inĩ wa scrotum ciaikũrũka hau cikoragwo cigĩrĩ na no ciage gũikũrũka mũndũ ũcio tũkamwĩra akoragwo na undecided testicles kau nĩ kana na haha nĩho ndĩrenda kwĩra mũtumia wagĩa kana ikara ũkĩobservaga mũno rora kana nĩ tũcukĩte twĩrĩ okorwo tũcuku twĩrĩ ndi wone ndagĩtarĩ okorwo nĩ gacukĩte kamwe nĩ ũbatara na kuona ndagĩtarĩ na nĩ ũkoraga nĩ kagwo nĩ kũhinga harĩa kacukĩra nĩgetha kaingĩre scrotum-inĩ kuma nda hau nĩ hahingaga hangĩaga kũhinga mũndũ ũcio nĩ agĩa nyamũ ĩtaga genital hernia ũkona kana gakorora testicles kaimba ũkarigwo atĩ haraimba nĩkĩ kahũna hakaimba scrotum-inĩ ũkarigwo ĩimbĩte ĩkaihũra irio ũkarigwo nĩkĩ kĩihũrĩte hau no kaigua mũndũ akiuga nĩ gako kangĩkorora rĩ kana karĩre rĩ kana gakaĩrĩrie mũno rĩ nĩ cimbaga tondũ hena handũ hatahingia hĩndĩ ciacukaga ũguo nĩ ũndũ wa mbere mũndũ agwo nĩ kwenda kũmenya observe hau na ũthiĩ wĩre ndagĩtarĩ report. Secondly, mwana ũcio agĩthiĩ na mbere penis yake nĩ agwo nĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na kũneneha hĩndĩ hormone yake ya testosterone nini mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ thĩinĩ ũcio ndeta hypogonadism gathiaga kanyihĩte mũno na rũcinĩ karĩaga gũkĩra na tugaga no nginya kangĩũkĩra rũcinĩ kangĩaga gũkĩra mũciari-inĩ agwo no ũkorwo agĩtake note ũkauga ndonire kamwe nĩ koraga ndonire nĩ imbaga ndonire rĩu nĩ karanyiha mũno agĩthiĩ na mbere o ũrĩa arathiĩ na mbere mwana wa mũndũrũme hĩndĩ ya hormone yake njega nĩ ũkoraga kana kau nĩ kaikara kanyitaga gacucu mũno gaikara karĩu kaigana gako gekaganu atĩa gaikara gakĩnyitaga wona gakĩnyita ũmenye njamba ĩyo ndĩ na thĩna mũingĩ nĩ karenda kũnyita nĩ feelings nĩ kamũndũrũme nĩ karaigua nĩ kena kaũndũ keho hena hormone ĩyo njega gathiĩte na mbere gũkũra observe gakinya mĩaka 12 hau nĩho tugaga nĩ puberty nĩ ĩrĩa ya adolescent yanjĩrĩria hena maũndũ mũndũ agwo nĩ observe mũndũ ũcio agwo nĩ kũmarora nĩkĩ ũndũ wa mbere agwo nĩ kũrora mũciari kana okorwo rĩu nĩ hakinya handũ nginya nĩko karethambia nĩ agwo nĩ kwanjia kũruta base kana kahĩ kau 12 years kakagwo no korwo gakĩanjĩrĩria gũkorwo gakĩigĩra magũrũ metha igũrũ kũu gũkona nĩ karetua nĩ koithe wa kũu kanji gũtũmana nĩ karoria ciũria nĩ kĩ ng'ombe citanahingũrĩrwo nĩ kĩ gĩthiĩ cukuru ndigire ng'ombe rĩ haha noho ndamĩkora nĩ karanjĩrĩria gũkorwo nĩ karamera njuĩrĩ cia pubic hair nĩ karanjĩrĩria gũkorwo gakĩmera njuĩrĩ nginya mwĩrĩ nginya magũrũ-inĩ kwa nĩ karamera njuĩrĩ nĩ karambĩrĩria gũkorwo kahĩ kau nĩ karagĩa bata wa opposite sex nĩ karakorwo gakĩenda gũkuhanĩrĩria na tũirĩtu nĩ karathiĩ gagĩciarana na tũirĩtu ũguo kahĩ kau gagĩthiĩ na mbere gakũrĩte ũguo gagĩkinyia mĩaka 18 nĩho puberty ũkaga gũthirĩra nĩ gagwo nĩ gũkorwo na genitals ciako ci completely grown ciagwo nĩ gũkorwo cikũrĩte ũrĩa kwagĩrĩire okorwo nĩ the penis nĩ agwo nĩ gũkorwo size ya kũigana okorwo nĩ the testicles cikorwo ci size ya kũigana nĩ kagwo nĩ gũkorwo gakĩwet dream nĩ kagwo nĩ gũkorwo rĩu gakinyĩte handũ nĩ kararuta sperm kana mbegũ cio ciari hĩndĩ ĩrĩa gagacũnga karota haya ndagĩtarĩ tũgĩthiĩ rĩu kũrĩ andũ agima tukirora hinya wa ũndũrũme no gũkorwo kwĩna mũndũ wĩna macio icio ciothe ciĩga ciothe nĩ cieyũmbire ũrĩa kwagĩrĩire no ena thĩna nĩ hondorete nĩguo ndarĩkia ha puberty atĩ mwanake ũyũ nĩ akũra rĩu nĩ akinya rĩu mĩaka 18 kuma hau nĩho twanjĩrĩirie kweta adulthood haha nĩho rĩu hinya wa ũndũrũme waragĩrĩria ũhoro waguo tondũ mwana tũingĩ ũhoro wa hinya wa ũndũrũme mwana mĩaka 16 tũtingĩaria ũhoro ũcio rĩu haha akinya adulthood kĩndũ kĩa mbere ũngĩmenya mwanake wĩna thĩna ambagĩrĩria kũgĩa thĩna twĩtaga gynecomastia gũkũra nyondo anjagĩrĩria kũhuana ta mũirĩtu ũkoraga nĩ yanjia kũruta nyondo mwanake na nĩ thĩna wĩtagwo gynecomastia nĩ aruta nyondo wa kerĩ nĩ anjĩrĩria kũgĩa hips nĩ magĩaga wakora nĩ mwanake no ena hips nene mũno wa gatatũ mwanake ũcio nĩ anjĩrĩria kũgucĩrio nĩ anake wenzake handũ ha gũthiĩ kũrĩa airĩtu rĩu athi mwena ũrĩa ũngĩ tondũ hormone ĩyo ya mũirĩtu nĩ yambatĩria igũrũ agĩa na hormone cia estrogen na progesterone cioka kũ replace testosterone tondũ tauga testosterone yathiĩ thĩ angĩkinya hau ũkona kahĩ gaku gathi kanyitĩte ihĩ iria ingĩ cia nda ũkarigwo atĩrĩrĩ kahĩ karagucĩrio nĩ ihĩ iria ingĩ nĩkĩ nĩ hormone ĩyo ĩkwethiĩte thĩ wa gatatũ nĩ gathiaga na mbere gũkorwo gagĩte the muscle wakora nĩ karanyiha mũno mwĩrĩ kana ũngĩ nĩ aneneha mũno nĩ ongerera nyama handũ ha kuongerera muscles wa gatatũ nĩ yakorwo mwana fragile mũno mwanake
ũngĩgwa aunĩke kũgũrũ tondũ muscles ciake cia mahĩndĩ nĩ cinyihĩte mũno. Wa kana nĩ agũthiĩ na mbere ũkore haragia ta kairĩtu ndũngĩenda compare mũirĩtu na mwanake. Wa kana ndaruta nderu. Wa gatano body hair cia mwĩrĩ nĩ ciathiĩ na mbere na kũra. Ũkora mwanake ũcio nĩ atuĩkire tenda mũno mũno, nĩ atuĩkire ta kairĩtu mũno tondũ wa hormone ya testosterone. Na nĩ ũtiganu wa mũndũrũme na mũirĩtu. Rĩrĩa thĩna ũcio woneka nĩ kuongererwo yongagĩrĩrwo kana nĩ kũrĩ ndawa cia kuboost hormone icio. Wa kana nĩ ahikania rĩu nĩ arabatara gũkorwo na mũtumia. Nĩ athiĩ akora atĩ wa mbere nĩ agĩa kĩndũ tutaga erectile dysfunction. Ndarahota gũfunction kana rĩa ndacũ rĩake nĩ rĩathiĩ thĩ. Athiĩ mũciĩ kĩrĩa kĩrutire mũtumia wake gwake nĩ kĩraga gũkũ mũciĩ agĩrire. Na kĩu nĩkĩo fada nĩ very basic. O ta ũrĩa mũtumia etagia irio agetia ha gũkoma nĩguo etagia sex. Nĩ very fundamental. Wa kana mwanake ũcio no age mbegũ cia ũciari. No aciare kana cikorwo ci nini. Thina twĩtaga low sperm count kana oligospermia. Low sperm count nĩ mbegũ hĩndĩ ĩrĩa ciĩ nini cio ciari atĩ no akorwo na mũtumia wake no ndangĩhota kũmũhe mwana. Mũthuri ũcio kaingĩ tugaga atumia nĩo magaga ciana. No nĩ wega tũmenye ona mũthuri no age mwana. No akorwo gĩtũmi gĩa kwaga mwana. Wa kana no akorwo atarĩ mbegũ ona hanini. Thina twĩtaga lack of sperm count kana azoospermia. Haya, tũthiĩ ũrigiti. Ũrigiti rĩ twamba gũthiĩ na risk factors tukauga no wĩhatĩka-inĩ ya kũgĩa thĩna ũcio. Twacoka tukauga icio nĩ ndariri. Wa kana angĩthondekwo atĩa kana angĩthimwo amenyeke atĩa. Ũngĩkorwo wĩ mũndũ wanakorwo wĩka mathĩna ta ma masturbation. Kwĩna arũme mamenyete mũno wĩka masturbation na mũno mũno mũndũ wĩ thukuru. Masturbation nĩ matoĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agĩa ũrata na thabuni kana agĩa ũrata na maguta aingĩra bafu anyaitha igima. Wona kahĩĩ gaku kaingĩra bafu kaina ndeka twendi gũthagũtha bafu ĩyo. Kuria nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere bafu ĩno. Tondũ no akorwo nĩ kwaga na karaga na bafu-inĩ. Nĩguo. No akorwo gatuĩkire thabuni wa no ũtũme ũkaga kũgĩa ciana. Yeah. Ũrĩa kĩgĩa mathĩna ma complication tege twĩtaga premature ejaculation. PE. Premature ejaculation nĩ harĩa mũndũrũme akinya harĩ mũtumia wake akorwo o hĩndĩ ahũra hũdi nĩ arĩkia na akoma. Ucio nĩwe tuga ena premature ejaculation. Ĩko happen nĩkĩ? Hĩndĩ ũreka masturbation nĩ ũgũthũkia nerves. Na tugaga nerves ciaku nĩcio ci connectaga kuma hakiri-inĩ gũthiĩ spinal cord nginya ũndũrũme-inĩ. Hĩndĩ hagĩa coordination ya communication haga coordination njega atĩ haha nĩ hakiri ciaku cia kwĩra no na mũirĩtu mũthaka ĩgatũmaga chemical twĩtaga neurotransmitter nĩko gatũmagwo kuma hakiri-inĩ gaikũrũka gwaka kwĩra rĩu nĩ hĩndĩ ũngĩaga gũkorwo na communication njega no harĩgĩa na kwaga kũmenya ũkĩrĩkia kana hĩndĩ ya mũndũrũme ũcio araejaculate ndaramenya akora nĩ arĩkia tene nĩyo tumĩtaga premature ejaculation. Nĩ kũrĩ kĩhonia. Haya, tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na ndagĩtarĩ Ngĩcũa Wambui na nĩwe CEO Better Herbal Clinic. Na nĩ aratwĩra kĩhonia gĩa gũkorwo atĩ we no ũcoke, nĩ aratwĩra kwĩna mwĩhoko atĩ we mũndũrũme, we mũtumia, we mũndũrũme ũthirĩirwo nĩ hinya wa ũndũrũme no ũcokererie angĩkorwo nĩ ũkũrũmĩrĩra makinya marĩa gũkorwo agĩtwĩra tũgĩcokereria thĩinĩ wa break na tũgĩcokereria nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Nĩ ndĩrakwĩra nĩ wagĩrĩire gũkorwo ũkĩhũra thimũ nĩgetha mwanarĩrie na ndagĩtarĩ na nĩgetha akorwo agĩkũhe kĩhonia. Wĩ wa bata ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria. Tũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ndagĩtarĩ Ngĩcũa Wambui na nĩwe CEO Better Health Herbal Clinic na twĩ haha nĩgetha gũkorwo tũgĩcokereria hinya wa ũndũrũme. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũndũrũme ũtangĩhota gũkorwo akĩrũgamia nyũmba yake nĩ ũndũ wa maũndũ ta mau, tondũ nĩmo matumaga mũndũ eire ũgagĩkora mũndũ nĩ ekire maũndũ moru mũno, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩruo ta mũndũrũme kũmenya atĩ mũtumia wake nĩ arathiĩ kwa neighbor nĩ ũndũ wa maũndũ araremwo nĩ kũhingia. Na tuuga nĩ tũgũkorwo tũkĩrora hihi maũndũ marĩa macũngagĩrĩria. Watwĩra ũndũ ũmwe nĩ masturbation. Hĩndĩ ndoga masturbation nĩ uraibu, nĩ addiction. Na addiction ya masturbation nĩ to an extent ndũngĩhota gũ control. Andũ arĩa mekaga masturbation ũmũthĩ ũyũ ona ingĩ nĩmahotaga gũthiĩ wĩra. Tondũ nĩ agũthiĩ wĩra ona nabathi nini akaingĩra bafu aika masturbation. Ũngĩnĩa ũkorwo nĩ driver nĩ akũriganĩrwo nginya bara athi eke masturbation. Masturbation tuuga nĩ bĩrũri nene mũno na atumia nĩ mekaga masturbation.
ndota gwiciria masturbation ya athuri peke yake athuri atheri atumia nimeka masturbation kwi matumagira vibrators kwi matumagira indo ta karati kwi matumagira indo ta marigu na wakora mundu ucio ndia areka masturbation iyo ni akinyaga climax yake mutumia nyamu twita orgasm na ngimaga squat no hindio akomanine muthuru wake akora tondu irigo rigia kureta riria kwendaga akureta oko ni karati akureta riria akwendaga oko ni vibrator yakota ko ona icio no ciage no stume mundu age mwana stingituma mundu age mwana no stume mundu aremwo ni ku sustain kihiko giake tondu rithia na muthuru wake arikia na muthuru wake kamwira wenja bakoma akoya vibrator yake agathie bavu agathie na mbere na masturbation haya riu reke tukorwo tukingirira thiini wa kihonia kuringanaga kihonia kiringanaga thina umanite na ki toga ya beno ikorwo ni hormone guthie thi thina to nginya korwo ni masturbation imwe no ikorwo ni hormones ya mundurume cingithie thi na dalili imwe njugira ni mundurume ukorwo akimera nyondo muno ndauga mundurume uria hindire arathie kasarani guthaka agathiginaga muno na ti kasarani ile haria kile kasarani hida yako baina muthuru na mutumia wake akora agita thigino nyingi muno ukamenya no waje ikugia thina wa hormones wa gatatu ugikorwo ati we no wajereria kurikia wahura hodi hendo ugati ndo waje ndakwambiriria ukorwo no warekia thina ucio juga aitagwo premature ukaigira kamwira hurite hodi wauga hodi wakwa no warekia no wakoma wauga ndatiga guka riu kejo rekejo tone kuoma kwino ngwambagiria thabari agithi kukinya haria akora ona kurikia kana hindi ambiriria na akora machine ni yahora agithi na mbere atarikitie ucio ndago tuwitaga venous leakage kana mikiha yaku ni yariki thakame yacokia mwiri-ini uguo akora no wate that you lose that erection negathira no akora tuthie na mbere na ngwenda kuhoya kwira andu marie mahure thimu tugithiaga na mbere tukionaga kihonia no ukorwo kihurira thimu ndagitari na nigetha gucokeria kiuria giaku tuhure thimu nigetha tucokerie kiuria giaku tumenye kihonia ni kiriku na tugwika atia thimu niyo imaguru-ini ma TV yaku na nigetha tukorwo tukinyitana na tugicokereria tuoe thimu na nigetha tukorwo tugiteithika niguo hau ni ngwenda kuga ni maira mariku mundu agikorwo akiruta mangiongera na bathi yake ya kunyihia hinya wa undurume maira maya undu wa mbere uko we truck drivers andu amatwara marori kundu kuraihu muno nio makiusa muno ni atumia ao bakora mutumia akiwa muthuru wakwa oka mucie ndauta wira ni obanire mota macio na tikumba na muthuru kwa obanite hindi iria position yake ya gite kia ndereba hau ni hahiuhaga gite yake kingihiuha muno no umenye coordination ya tugire ya spinal cord na njira cia kucio ciari ikoragwo handu hetagwo mugongo na hangihiuha muno na cio njira cia kukana indo ta testicles tugaskaigwo handu hena rugari muno cingigwo handu hena rugari hormone ya testosterone ithiaga thi mundu ucio akaremwo ni wira wake koguo athuri matiagire guikara handu hena rugari muno ona gwithambara mai mahiu muthuri ndaguno thambara mai mahiu muthuri uria urutawira bakery-ini kana kitchen ni agia thina wa hinya wa undurume tondu wake mothaini ombete scrotum ikorwo na muscles itagwo cremaster uguo ndicihota gucaga zicagaga hindi ya kwina rugari kwagia heho cigacokanirira hindi cio ciracagi uguo ciathi gwetha rugari ciathi utaha heho ciathi ciacagi hindi ya kwina rugari tondu muscles icio citagwo cremaster nicio cikaga atia citahaga rugari cikamenya mundu ni ahotara rugari kana heho ugithi na mbere ukarora andu acio magikorwo ugithi na mbere uruta wira bakery-ini tutirauga utige wira no turauga atiriri hena cautions kana precautions yo ungihota gutake ta gukoragwo ringi umahare ugethambara mai mahehu reke tuwe thimu ndaigwa nicio ambirie kuhurwo na nigetha tucokie kiuria hello agati niko ana atia nyeri mwana witu utire na njitagwo githinji niguo githinji riu kwendaga kuria atiriri uria mwana witu na ungeiriria ndagitari thengio ndagithika kwendaga kuria atiriri uria niki gitumaga ringi mutumia atuike ati ni aguikara kindu ta wiki imwe thiku ithatu na ndarabatara ringi mundu uguo na ringi ona ni uraigua akihuthira ciugo cia gutuika ati no anine ta mwaka umwe uguo ukarigua atiriri mundu ucio ni no mukweri ni egutwira ndagitari na kiria agiriire kuria nigetha akiambamba nigetha yani uhoro wa hormones icio kana niki angihuthira niguo kana niki angitiga niguo nigetha riu okorwo ni uhoro ucio wa mandacu macio ma ria ndacu riake ria bambatire ni wage thank you
Nitukucokeria kiu ni kiuria kiega muno by the way. Reke tukorwo tugithii na mbere. Hello. Kwera tawatiki. Ni kwega muno Jonari. Kuhana atia Naivasha? Naivasha gutire na moru. Mukira wega. Githii kinora ni kiega muno. Niguo. Na ni wega ni undu wa ugitara andu na gukionia andu uria bangihota gugithii na mbere wega. Niguo. Riu hihi ciana tarutaria cigikoreki na test ici cikometera kuu thiini ndagitari igikorwo iriku ati woria kiuria kiriku test ici cia mwana niguo riki mwana no akorwo test ici imwe nĩ njikũrũku ĩmwe na kuu thiini niguo ndagitari nĩkũ nitukwirwo ni ndagitari uria mundu agire gwika na kuria gutwara mwana haya thengio Jonari kara hau ndagitari ni aratucokeria Yuni Yo we ni uyu kuhana atia kwega ti uhoro wanyu ni mwega muno twi na ndagitari haha na ngaigua mukiaririria topic njera ya kwambatiria maundu na andu ni mekwenda mambatirie thaa ici muno nigetha bururi ukiihore uria twakirirwo tuihurie thi yo na ruriri ni ruriri rutikahuke niguo ukuria kiuria kiriku Yuni ni nguragia atiriri mwana wa atumia tondu igua mukiaririria uhoro wa atumia na atumia nao mena tuthina niguo nguragia atumia na wale mataheagwo ciana ri na ringi mundu ni arona maundu make o kawaida ri niguo tau he murata wakwa ukoragwo atakiona ciana na kihiko miaka 18 na ndari agia kana na ni agirika muno niguo riu nguragia ndagitari no ahote kumuthima na muthondeke niguo tondu muthuri wake ni ahikanirie na agiciara ciana no riu tukirora murata ucio wakwa hatire kindu akoragwo atari kiria ikoragwo na atumia niguo riu ni turigagwo ni thina uriku ukoragwo na kuguguo thiini niguo ndagitari atwire kana ari ndawa angihuthira nigetha ahote kugia ciana nitukwirwo thengio muno thengio Yuni reke twe thimu ingi imwe nigetha tuthie na mbere. Hello Ongeti Kariuki here tuli ha mutambo ndiro titu kumle mutira munene wa ngorano ri niguo ya ngoma mundu to ko ndita kitanjuri ria ndagitari atiri murie henda muiritu kwa thekiro cindano ino ya kubanga ciari na miaka 17 na riu akiritie miaka 30 atari ohanda hii kwa ya ukonda yale cio niyo yale ile rina niguo ida ni atucokerie kiuria kiu ni gutucokeria thaa ici weru ti ikaro hau ni karo thengio ciuria icio ciothe ndiwacinyita ni ciuria thaka muno na ni ciuria ciranyitana na haria turi hena ucio tukabirino wamberia mwisho ari uhoro wa mundu wa thecwo cindano ya ubango ciari na thaa ici ndahota kuhanda miaka 30 hindi ura thecwo cindano ya ubango ciari umenye ni hormone wongagirwo thiini wa mwiri waku ika disturb hormone ciaku uka ukorwo ukiovulate kana angi magakorwo matagukorwo makiohanda mundu ucio hindi ria athio matumiri magia heho mo ciari mangigia heho ni ubataraga ugathimwo ukamenyeka thina waku ni uriku nigetha uhote kurigitwo na njira iria igwete icio ni undu wa mbere wake ni wage hormone imbalance kana hormone ciake cithuke cikostikarite wa kwagereire na mundu ucio acoke kuganda uguo no nginya wa mbere no atucere kana acere thibitari yaku nake athimwo amenyeke thina wake ni uriku ucio nginake aria uhoro wa auya londiani oria uhoro wa murata wake utari wohanda mutumia na muthuru wake ni ahikanirie na maragia ciana ku ni kuga atia mundu ucio ena kitaga primary infertility mutumia ni otaga primary infertility ati mundu ucio ndari ohanda na ndarohanda na echo ultrasound gutie thina uronekana no ndanatura kana athimetwo hormonal profile kana eketwo nyamu itagwo HSG ithimaga mikiha yo ciari ni twikagia kamacini gakora microscope thiini gakarora mikiha na twekira fluid thiini tukora fluid uria rathi wega ekohe andu ikohata tukora kana kwina adhesions thiini wa mibira na ndiri dalili o yothe eigaga technically na gutie dalili ile urionaga uguo mutumia ukona tubal blockage wa mbere unaona kaida guka mweri wega ndukaigua thina ona umwe weko ultrasound kana horo bica ya nda ndukona kathina no wakoragwo ndrohanda wikona thina ucio nturi da wajaga murisha kuhingura mikihe yo ciari to nginya iko operation ni kuri da wacia kuhingura uguo ugituceria better health no tumenya tungimuteithia ucio kinake auga NAIVASHA akuragia ohoro ucio wa mutumia gukorwo nake ndai na bata wa mundurume NYERI gathina no NYERI ekuria mathira thina ucio etagwo female sexual arousal disorder ni kuga atiriri mutumia ri hena kwa we thina juga ni kungathia
ti kung'athia na by the way ho rakora atumia ingi ma ukora mutumia awochaga soaps opera kuma ho muthuri aingirogo mutumia no soaps ara watch kinya thaitha agathambia indo akeihugia mwiri wothe wala mutumia ucio ndungifatana nake tondu aihugite kuma mutwe nginya kera gya kugu ukirora mutumia waku thaa thitari no indo arathambia thaa mugwanja ugethi fatari kora mutumia waku ara watch soaps niguo ndarenda guka tondu waki tondu mutumia wa mbere ringi ni agite thina wa hormones wa keri ringi ni agire infections cigethi cike affect njira yake ya uciari akigia heho na nyingi wa gatatu no akorwo ti heho agire ni inflammation agire uguo mwakoma nake akaigua ruo aigua ruo akage anxiety akajiria gwiciria atiriri nguthi haria njigua ruo ndeigure ira akagia heho thiini wa mwiri wake uguo wa keri ndarara briquettes wa gatatu ni araigua heho wa kana ni araigua ruo ruingi muno kwiri nginya andu mabrindaga after sex mundu ucio to ni akinya kindu kiu akemena we mwenye akona aca ni ndigweka giko giki nikiraniumiza muno na matumbi maku mangigia heho ma uciari mutumia no akorwo ndari na bata wa muthuri na kwe maikara nginya miaka ire tigocoga mwaka umwe riu egwika atia mutumia ucio agicera kiniki citore na ndawa tungimuhe no tumuhe ndawa cia gukiria matumbi make na no tumuhe ndawa cia gukiria hormone ciake nigetha hormone yake agie rugari wa mutumia wa kawaida kwe mutumia ungikwira atiri umuthi ni njigua andu ati atumia ni makinya orgasm akamaka akuria orgasm ni ndo ugiakwira ni njigua atumia ni makithia kindu taga wakora mutumia ni squat ulikuwa tumia masquat na aria matoe go squat ni atia wakora mutumia ni habeti makiria na athuri ame na tumia tacio bamenye kiuni kiyo kuma kwi ngai kwa tumia muga kwi muga mai aga we muthuri okoro wina mutumia tocio tacokeria mwathani ngatho mwire thengio ngai ni mutumia toyo na ndukere mundu tondu wera mundu na atumia bationeka ni gutunyo mutumia uguo ni thiri yaku ndukagerie kugweta riu ungikorwo wina mutumia tocio umenye murathime na ngai ni akwendete muno ena kiure tanacokia kweli riu ati wauga mundu ni aheagwo gutiri kuri atari kwa mutumia kana kwa tutaithia atumia mutumia nigetha acokererie wendo ucio ri irio ni icungagiriria na ngiri andu wa mbere mutumia ni agirwo gukorwo agika exercise na exercise tiku ate gatenyere no athiage handu ko ni maguru akauga ni guthi kilomita igiri ugo muthi maguru wa gatatu turore mirire itu tuthie kuria junk foods na twari twa junk foods muthenya ungi turuga ati hindo urari indo cina maguta maingi snacks gutumagira cukari muingi muno wakoraga ati wewe mutumia nugiire witi nene mutumia agia witi nene ya guthia na mbere maguta macio ni manyihanyihagia hormone icio wakora ona period ciake ndona goria kwagirire kaida ka muri ikaraga kirugarugaga maita maingi mutumia ucio akagia thina wa hormonal imbalance na akorwo hormone yake nginya irituma sex hormones cigacoka thi uguo niho tugaga atiriri aguo ni oketa kingi citu athimo hormonal profile tore hormone ciake ura cira behave tumenya ni hormone iko yabatara ko boost tumenya ko ni infection agire na infection ni kegwire wa gacini cintete andu ingi muno no akora mutumia ni akinyaga handu mutumia wina infections no akora ingi mutumia ucio agire candidiasis aturage thwa wa njira ya uciari no akora mutumia ucio agire nyamutaga genital warts ni tunyama tugia tukuraga njira ya uciari tuwata hito thundo no ni tunyama tukoragwo hau tutieherana tutithiraga mundu ucio aikorwo ena indo ta icio ni ho koraga mutumia ucio ndagetikira gukomania na muthuru wake tondu ni araigua thoni tondu wa uria ahuana niguo ungenia gukorwo ona mwingira bedroom aba kuhoria tawa niguo tondu ndangenda umurore wone ena genital warts tu tuyagwo ni virus itagwo human papilloma virus kana HPV na virus iyo no icoka ikarehe cervical cancer uguo mutumia wanakora wina tundo tumete njira yaku yo ciari tuthundo kana tunyama tumerete hau ni wega wone ndagitari umenye kana ni tukuheo dawa tuthire nigetha ndukanagie mathina mangi aiko mutumia ucio nyacoka arute discharge giko kirauma wakora mutumia ni ngoro na munungo muru ni ngoragwo na iko kirauma ni ndithwaga njira yakwa yo ciari uikona mathina macio mothe no maricungiriria kwaga mwana uriaga mwana na njira iriku giko kiu kirauma ni koragwo na pH iguru muno ni acidic kia acidic ri gutiri kindu kimwe kingi survive ugo na mbego ya muthuri o ciari ndingi survive ni kuraga uyuragwo ugo riko we mutumia muthuri waku ndari na thina na were ngiro ona miki yaku ni miega na hormone ciaku ni njega no tondu pH yaku iguru muno ndungihota wika atia ndungihota kuhanda ha ni ukora mutumia kwira ni nduranduragwo ni nda ya kianda na mugongo gutura niki tondu pelvic bone yumete kuma handa nginya mugongo-ini urikora mutumia ucio otura augaganie nduragwo ni mugongo na njira yo ciari kau age ni kuote hora mutumia urio ubrindaga hindi ya sex akubrindi niki tondu cervix ni yake ni hagire kironda kana inflammation thina twitaga pelvic inflammatory disease kana PID kiu kironda kia hindi ya murakomania muthuru waku kia hutio nikio kibrindaga
na ikio kiruta parcels kana mahira kana iko kiu ona gikiuma njani yo kuyo ciari hinde iko kikira umari giko na munungo muru wake ni gicinaga mundu mutumia akora ni ageire source akakageiro ndajira yake yo ciari ugeka ni igithika hinda kaniji gwaruo muno ndingenda ona kubari na muthuru wakwa na akorwo aingĩ nĩ magĩaga nginya kwaga ciana tondu discharge Roma no ciambate nginya mĩkiha-inĩ yo ciarĩ ihinge mĩkiha ĩyo na mũndũ ũcio agĩa adhesions na agĩkuhanda. Reke ndagĩtarĩ tukorwo tukĩoya ciũria SMS igĩrĩ kana ithatũ tuone andũ ũrĩa maroria na kũrĩ kĩũria ũtanahota gũkorwo ũgĩcokia gĩa kana karĩa kena kĩrĩa nĩ ũgũkorwo ũgĩcokereria. Reke tuoye ndũmĩrĩri igĩrĩ kana ithatũ tuone mũndũ ũgwĩtwo my boy happened to have hinya na anatengenezwa 2 years now akona 1 testicle, what should I do? Ni mundu aroria kiuria kiu na nikianyitana na kiuria kiu kingi kiria ngukuragia. Hai Wangeshi niko na mtoto sasa na akona miaka 4 na huwa ile penis huwa haikui gatikuraga na ni ukukoretwo kiugo horo ucio. Mundu ungi nake gakiuga morning doctor, mimi niko na shida hiyo ya kusweat na kuisha nguvu before no ejaculate between nikiwa shule nili masturbate sana ni mundu wina thina ni uranyita ciuria icio ndagitari. Karaja kuma wa Njohi ndiroria ndagitari ria ndashu ria kwari thi ungika atia nigetha ricoke nomo ni mundu gwitwo Karaja na arakorwo kiuria kiu twambiririe na kiuria gia kahi na nikio kiuria kiria kiuma Naivasha testicles cia mwana igakorwo hatire ni icokete. Testicles sigikostari tuita undecided testicles ciekuwa stiraikuruka wega uria kwagirire ni gukorwo ni thina ucio iko wiki no ukorwo haria ciaguru gucukira ri ciaikurukite cigicoka cikiura ciora ri cikithi kuri neheranda haria ciagete citigota gucokera ho tondu karima kari kanini cigicoka cigithi cikineneha cikidemwo ni gucokera karima-ini kau ucio ni undu muhuthu ni procedure itikoragwo edito muno no athie kuhaniotomy athi operation hau na cokio uria ciagirire na cokio atumwo ucio nangi ukugite ena mwana wina hania kana genital hernia ila gugite mwana ni ibaga uria angika nake ni aguthie thibitari eko operation oyo ndauga etagwo haniotomy hahingo ucio nake urauga enemwe no ithi imenyeke kana kana yo ngienda no ko ndari nayo biu no akorwo ewa kuya ciana tukaga gukorwo wina test kwemwe tikuga ndungitwa mutumia ohenda no cicieri ni ciongagirira nabathi yaku uguo tikuga turia wene emu ati ndangitwa mutumia ohenda aca ucio ngi nake ni Karaja kuma wa Njohi na kuri kuo gwitu mwiciria andu wa Njohi maratwirorera na njira njega auga ria ndacuri yake ricokete thi niguo ndi gucoka thi niki no tugire don't cook your balls man ndugaciruge uguo iko ni gucirugo cirugite ri gwithambara maĩ mahiũ guthera ndio kuri heho muno wa Njohi no ko atherukagia maĩ ni mwethamba namo ungi nake akorwo ringi no ko ringi atwaraga nduthi niguo gwenda atwarithia horo wa anake nduthi nao megwika atia anake nduthi ri uria mangikwo ri ni magwo ni kwimenyera muno mehumbe wa mbere matigakihumbe guku genitals tuthiekera nguo nyingi muno njira citu cio ciari kana ciega citu cio ciari kana janene ndegekirwo nguo nyingi janene ya mohoro ndegekirwo nguo nyingi yekirwo nguo nyingi ri ni wamiruga niguo wamiruga ria ndacuni ria coka thi ria coka thi mutumia ora uciari no wathira agathi gwe agathi kwa jirani yako iraga we niki haha kotangi ugetha baka kotaigwa ndu ni moragana kaigwa mu ni oragana na actually kuringana research ya twikite turona ati micino iroraga no ni tondu wa ria ndacu niguo kaingi ria ndacu ko ri na thina eke atia ucio agioka haria better health kwina ndawa njega muno cia ria ndacu unywa mweri umwe peke yake ria ndacu ria kurioka wega uweko ucio ina premature ejaculation ya kurikia na ihenya ucio ina hinya ndurume gucoka thi ucio ukoragwo na erectile dysfunction ugikoragwo ni tondu wa age ni ukoragwo andu makoragwo na thina ucio tondu wa miaka ria thina mathina ta cukari pressure ni macokagia hinya wa ndurume thi ugigia na mathina macio mothe ucere better health umenye maundu maku ni moka wega tondu ria ndacu riaku ni acoka wega na ritikage no mesti kona side effects na heno ngikuga atiriri ati ena kana gakahi na gatirakura ugikora gatirakura umenye atiriri ena thina wa hormone uguo ni abatara hormone ciake ciukirio nigetha ithi na mbere growth ithi na mbere na ni kuri nginya andu agima mahuana uguo aya marinagirwo karwimbo karia ni muini ungi ati nginya no support mutumia no support kihiko kiu akamenyaga ni hindi mwambiriria akorora akambia kuga horo wa mathiko akauga mathiko ati agakorora riu muthuri mugi akaga atiriri ugumenya mutumia waku ena homa no huana uguo mundu athianaga pirito ni muci
ukahe mutumia mbere tareke njori etiriri ndagita hau to kuna rukomo kibenya menye ikiu rĩu ndagitari reke twarĩrĩrie ũhoro wa mĩhumbĩre ya nĩ ũndũ wa gũkũ nja nene kũrĩa andũ mendete gwĩkĩra boxer very tight ugakiona mũndũ arenda wekĩre tight mĩhumbĩre yagĩrĩire gũkorwo very interesting wa mbere mĩhumbĩre mũno kũrĩ atumia nja nene nĩ tige kũhumbwo mũno ta mũndũ athiĩ haro ũngĩhota ona wĩkarage wĩ free style nĩ njega mũno nĩkĩ kũgirĩrĩria kũrugana njĩra cia nja nene ya mũtumia ũndũ ũrĩa ĩkaga ĩngĩrugana mũndũ mũtumia aje gwĩthũa akagĩa pimples akaruta discharge nĩguo aruta discharge rĩ nĩcio ti infection yagĩa ũngĩ nake tugaga atĩrĩrĩ forward never backward ever hĩndĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ kahinda kanene mwĩ mũtumia ũgĩthiĩ kahinda kanene rĩ hĩndĩ watũmĩra tissue rĩ ati forward never backward ever ndukagerie gũthiĩ mbere ucoka na thutha nĩguo forward never backward ever nigetha ndukarute infections kana bacteria thĩinĩ wa njĩra yaku ya kĩoro ũcire njĩra yaku ya ũciari nĩguo ũguo forward never backward ever hĩndĩ ũratũmĩra tissue nake mũthutha mwĩra don't cook your balls mutumia forward never backward ever mutumia don't cook your balls ũgũciruga atĩa njokere rĩngĩ maĩ mahiũ matigatũmĩrwo gwĩthamba mũthuri hĩndĩ ĩrĩa okorwo nĩ acio mũrutaĩra mbekarinĩ wauma hau wĩra maĩ mahiũ no nyue karia maĩ mahehu no nyue karia okorwo truck driver ikiraga kibufuto kibagi uguo gitara kunyita nigetha rĩera rĩkagĩa rĩgacirculate wega na wahota wakoragwo na maĩ ma fridge ukaura maĩ twa fridge ukaiga haho gatagate ũgĩthi na thabarĩ nigetha gũtigĩrĩra genitals kana nja nene nĩ imenyerere nĩguo nigetha ũndũ rĩrĩ ĩngĩ kũmenyererwo rĩ ithe mũciĩ ndwathira boxer itiga gwĩkĩrwo boxer rĩ tũthiĩ kũnyitithania ona mũtumia ndigagwo atĩrĩ ũgĩkora mũtumia atĩ akomire mũtumia ũcio athiĩ toro ena kenyatha ena kagege thĩinĩ nena kimufuto kĩngĩ ũkarigwo atĩrĩ kaĩ kũndũ ũkoretigĩra ndakanyitwo kaĩ arakomania na ũrĩrĩ ũcio aretigĩra ũguo mũtumia haha hĩndĩ ya ũrathiĩ toro ĩkĩra freestyle ndagĩtarĩ tũrĩkũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria kiugo kĩa mũico nĩ kĩrĩkũ kiugo gĩakwa kĩa mũico rĩ no gũkurura mũtumia ndĩmwĩre forward never backward ever nake mũthuri ndĩmwĩre ndakaruge balls don't cook your balls wagatatũ ndĩmwĩre atĩrĩ ũgĩkorwo mathĩna macio mothe rĩ no kore ngeri hinya ũndũrũme wagĩthire thĩ ũkoe mũtumia nduonagwo ndũgĩa ciana kana mũthuri ũtonaga ciana infection citathira citũraga cimwĩrĩ no gĩcere kliniki cia Better Health Herbal Clinic iria tũkoragwo handũ etagwo Kayore Masimba stage ũkija Kayore Masimba nĩ kuona Better Health tũkoragwo gorofa ya mbere na nĩ ngoragwo kũhingo ciothe kana Kawangware ndauge nĩ kliniki Kawangware etagwo Alingo Plaza second floor harĩa kwĩna mũrango soko tũigũragwo mũthenya na andũ akaha West ona kuo tũrĩ kliniki nyũmba etagwo Emma Daniel hakuhĩ na Mahiga Primary hau naho tũkoragwo kuo hingo ciothe Monday nginya Kiumia mũndũ ekuoya ngari ĩrĩkũ ũgĩthiĩ taũni haha Kayore ũgĩthiĩ taũni harĩa etagwo OTC rĩ he mabathi metagwo forward travelers woe Jogoo Road Wekinya hado stage ya Masimba, uge Masimba peke yake. Kana uri ando ha Better Health ni ha. Ni stage ya Masimba. Hena gifao kimwe na hena ke building imwe no yo. Tuhe gorofa ya mbere na tuhigura higo ciothe mande ginya Kiumia. Uguo na ona umuthi ndathi thaa ici ni kuondorete Kayore Masimba stage na ngeithia mundu ando Kayore gutunyitirira na kuiga ugitiri kuria Masimba na thayo ko muingi muno. Uguo Kayore ni atiretwo rĩarĩ rũru muno. Ndio maigua Kayore makamaka. Kayore ni kwagirire na ngagicokia ngatho muno ni kahinda kau twaikorwo nako nigetha tunore mwiroreri amenye maundu megie family na kihiko. Facebook yakwa ni Gesho wa Boy Jackson. Gesho wa Boy Jackson kana Better Health. Better ni B-E-T-A. Better Health Herbal Clinic. Ugithe Facebook yo ni ukogora kana wandike Dr. Better. Dr. Better ni D-R then wandike Better. Kuni ukogora uria ciuria ciothe kana ukijere Masimba ni kuondorete. Na wandu wathika ndimere atiriri. Thursday cemania rwa Mbogo haria rwa Mbogo. Ngako Thursday thika. Haria tagwo rwa Mbogo ngirigita andu hau. Riu ni ngatho. Ndagitari ni ngatho ni undu wa guka gutuongerera ugi wari andashu. Ngai wa moyo akurathime. Ndacokia ngatho na ndaji. Wiki njoku ni tukuonana. Tuonane twari uhoro wa atumia. Niguo. Twari uhoro wa atumia na uria megukorwo makirora onao. Makirora tondu atumia ni ogituike kia mucii. Niguo. Thank you muno.
na ndagĩtarĩ Gĩcũa Wambui na niwe CEO Better Herbal Clinic na nĩ aratwĩra maũndũ megiĩ rĩenda show na mũno mũno kwĩmenyerera we kwĩyenda we na kũrĩa wega na nĩ akwĩra maũndũ macio mothe no ũkorwo ũkĩona kwa Better na no ũkorwo ũgĩthiĩ kayore nĩgetha akorwo agĩgũteithĩrĩria we wagĩte mwana we wagĩte hinya wa ũndũrũme na mwana ũcio waku wĩna thĩna wa njĩra ciake cia ũciari no ikorwo igĩcokanio tondũ Ngai nĩ atwendete reke tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩra ndurumo tabarĩra yarĩ kĩratha na nĩ tũgũcokereria na ithekania rĩa ũmũthĩ.